Thutha wa ũhoro kumbũka atĩ mabirioni ma mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa SHA ikoretwo ikĩguna na tũrĩa-nĩme kahĩri, ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President David Maraga nĩ atonyereire ndereti ĩno. I have a statement here. Maraga atetetie kweherio kwa mitambo ya nenda-inĩ ĩrĩa irahotithirie a Kenya kumbũrania ungumania ũyũ, akiuga ũyũ nĩ mũbango wa kũhumbĩra ungumania ũrĩa ũrathiĩ na mbere. This is not only a cover-up of heinous crimes against Kenyans, but also a gross breach of Kenyans' constitutional rights, as these are sites that keep and verify government records on hospitals and healthcare centers. Maraga nĩ akararĩtie mĩario ya Minister Duale akiuga mathibitarĩ ma Mathara Kĩhiri nĩ mahingĩtwo, ĩndĩ mathiĩte na mbere kwamũkĩra kĩgĩna kuma SHA mũgarũ wa watho. The question that remains in the minds of many Kenyans is this: how can such a brazen and persistent theft of public resources be normalized by the government and explained away as an oversight? Gũkĩrĩ ũguo, Maraga aroiga kũrĩ na njama ya kũhithĩrĩra arĩa maratwarithia na mbere ungumania ũyũ. How can the CS in charge of health and the management of the management team at SHA continue to be in office after such expose? As I speak, countless Kenyans are in really pain from denied treatment, lack of medicines, shortage of doctors, cruel treatment at hospitals that force them to buy medicaments and medicine and bring them to hospital for treatment. Maraga arenda wanangi wa ũici wa mbeca cia arĩhi a igoti ũrũgamio orĩo na makinya matacũkio. Our healthcare system, meant to be the backbone of our nation's well-being, is bleeding. We cannot continue to tolerate a system where taxpayers' money disappears into shadows while no one is held accountable. The Ministry of Health, alongside professional regulatory bodies, must be fully accountable for the unchecked rot under their watch. Oritie EACC kuerera ũthuthuria na ungumania mbeca cia arwaru marũgamio mbaũ-inĩ. Monies lost must be recovered and those responsible must be prosecuted and not protected. SHA, with its digitized system, must expose the fraudsters, and its board and management must themselves be held liable. This is not negotiable. If you cannot show where Kenyans are losing money, then you are a part of that problem. Mũhũranĩri ũyũ wa gĩturwa kĩa President oigĩte tũtigũcenjia bũrũri na kũũhũra iraka, ĩndĩ nĩ kũmba werũ kĩrĩa gĩothe kĩhĩtanu. We cannot fix this country by patching holes. We must reset, restore and rebuild this nation on the solid ground of accountability and justice. Under my leadership, this will not be just a slogan, it will be a standard. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President David Maraga oigĩte ciigana nĩ ciigana kũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩũrĩra na gũtirĩ andũ maroerwo makinya, akĩũria Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Duale atigithio wĩra na arĩa othe mahutĩkanĩte ũici-inĩ wa mbeca cia mũingĩ moerwo makinya ma kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.